Akiaria hindi ya kuhumba thumbe arutwo 800 aria mararugamirirwo guthomera kothi cia moko Kiambu, mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka niendekithitie cukuru cia guthomithia kothi cia moko kwararamia honge ciacio matũra-inĩ. Branch ya KIST ndio kule kuleta utinania. We are working with my committee very soon, and we are working with the ministry, the peers for Tibet huko kwako, tuone kama tunaweza fanya branch, kwa sababu watu wa Ting'ang'a huko Bali wanakuwa na shida mingi sana kupeleka mpaka huko. Kwa hivyo kama tungekuwa na college branch moja huko, hata kama tutakuwa tunaanzisha na course kama 5 au 6 hivi huko Betson, ndio hao watoto waweze kusoma huko. Machua augite thirikari ni heanite kigina kiiganu gia kuhotithia arutwo guthoma kothi ici iria iracoka gutura mieke ya wira kana umwe kwiyandika wira ona ihenya. Ni maragraduate 500 ni marari 500 na riu kuri angi marathoma 500. Arũgamĩrĩria cukuru cia guthomithia kothi cia moko makienda thirikari kurekereria mutaratara mweru wa guthomithia kothi ici niguo mũrutwo akahota guthoma kothi iria iri na mieke miega ya kuona wira gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kuona hoe thirikari yuke na ihenya muno nigetha undu wa consensitize andu uthi na mbere na oro ma colleges na ku implement curriculum erumirire na ingirane nigetha aria mathoma hatikage na gap ya between hedo twathomithia curriculum wengi na curriculum ino njeru. Arutwo aria marikitie guthomera kothi ici magetariria uria mateithikite na uria mangienda guteithio makiria. Ngehota riu nguciararamia ona maingira kuu thiini, so the moment wamefanya hiyo marketing ikorwo ni ya muheshimiwa na meriu andu aingi riu mundu ndari na uhoti no angeigua ni ararugamirerwo ri ni ekwiyumiria. Aria matajoinire next time atwa kuhingura kothi ingiteo moke marengi na aria marenda kuongerera kirathi mathie na mbere no macoke moke. Thutha wa project teno matwarikia andu makoywo makerwo kiria kirabatarika makoywo maritwa mieke yo ingikoneka o andu kuringana na wodi kana kuria magithomeire magetwo magathie. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Barabara zinajengwa.